Makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa GAF, rũhonge rwa waki bũrũri-inĩ NCA na thukuru wa gũthomithia andũ gĩthomo kĩa waki wa NITA. Muoroto wa mathomo maya nĩ gũthaya mabundi na ũgĩ makĩria wa gũtũma makinyanĩrie wĩra wao na njĩra njagĩrĩru. Gĩthomo gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kiumia kĩmwe na kĩragucĩrĩirie mabundi 100 kuma matũra ma Gobit, Tegethi, Matanya na Nanyuki arĩa maratũraga makaga matarĩ na marũa, rĩu makĩongererwo ũgĩ wa gwĩkĩra nyũmba tairo. Francis Ochola nĩ bundi wa mĩaka mĩingĩ na mageria make ma gwetha marũa ma waki makoretwo makĩringa ihiga, no rĩu thutha wa gĩthomo gĩkĩ na kũgĩa marũa, augĩte waki wake rĩu nĩ ũkwagĩrĩra ona makĩria. Manake samani silikuwa najenga tiles na vitu ambao sio vizuri, lakini sasa hii najenga tiles na vitu ambao hali ya juu ambao sijawahi kuona, na nimeona hapa kwa wao kwa kampuni ambao kutoka Nairobi wakakuja hapa, na itanisaidia hata kujenga nyumba kutoka chini hadi juu. Atumia arĩa makoragwo wĩra-inĩ wa mĩako macemanagia na mĩhĩnga mĩingĩ nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmetĩkia na kwaga marũa gũkaritũhia mũrutĩre wao wa wĩra ona makĩria. Atumia aya maugĩte rĩu nĩ makũhota kũruta wĩra wao meĩtĩkĩtie na makorwo makĩyendia wĩra-inĩ wega magĩcindanĩra mĩeke ya waki na arũme. Nĩ mabundithĩtio ũhoro wa gũkorwo ndĩ na safety wĩra-inĩ, nĩ njĩkĩre boots, njĩkĩre helmet na njĩkĩre gloves rĩrĩa ndĩraruta wĩra, na ngaikaraga ndĩrigĩrĩirie na ngarigagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ tũraruta wĩra nake. Na ninafikiri saa hii juu nimekuwa skilled, nimeupgradiwa kimasomo, so sitakuwa nasumbuana na watu wa NCA, nitakuwa nawaonyesha tu kadi yangu, na nimeshukuru juu hata wadozi wenye wananipeanga kazi saa hii hawatani doubt tena kama mama. Mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Catherine Warũgũrũ augĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria mabundi maya kũheo mawĩra ma kĩrathi kĩa igũrũ ta kwandĩkwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia Ngeretha ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki, ĩrĩa ĩtũraga ĩheaga mabundi aya mawĩra ma moko nĩ ũndũ wao kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia mĩako na kwaga marũa ma wĩra. Na anake aitũ aingĩ ũkoraga maheagwo mawĩra marĩa makanda ya thĩ, mawĩra ma moko tondũ matirĩ na maratathi. Athuri aya na anake aya agĩkorwo mũndũ arĩ na nĩ akũhota gũkorwo akĩheo grade 3 test, aheo accreditation ya grade 3, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkweka gĩtĩo institution-inĩ cia gĩthirikari ona andũ aya angĩ makorwo magĩpatina gũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.